Ũngĩmenya na kĩhi kana Noeli cũkwo atiga kũrathima na kũhe kĩrĩa ũbataire akũhe indo nĩguo wonage cia kũmũrutagĩra na ningĩ no akũhe indo na cia kũmũrutagĩra ndahĩtia nembũra Ngai ngoro cianyu to nguo cianyu ciki cokerere Ngai tondũ tha ciake nĩ nyingĩ mũno ndaiyũhaga kũrakara aiyũrĩtwo nĩ ũtugi kĩricũkwo atiga gwĩka andũru amen rũrũmbo rũu ndarũina nĩkĩ ndarũina nĩ ũndũ wa rĩrĩ na nĩ njĩrĩga kuga ũguo hĩndĩ twĩrĩga gũkorwo na mũtungatĩri Josiah nĩ ũndũ wa kĩmwana kĩho gĩkũrĩa Seattle gĩtagwo Bethwell rĩ Bethwell Kamau nĩ mwanake wa rĩrĩ na nĩ mũrata waku mũno by the way aranjĩraga akũĩ we atĩ ni anjũĩ ndĩ kĩhĩ nĩ kĩmwana gĩa ithe wa ngotho ũrĩa wakoragwo kũrĩa Simba Center na nyina wa ngotho arĩa matwendagĩria iratũ na nguo ndangiuga ũguo wagĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ amenyire na kĩremba kĩa ũndũire Gĩkũyũ kĩremba kĩa ũndũire ĩni rĩu nĩ akĩmenya kĩrĩa gĩkonde kĩrĩa kĩremba kĩa ũndũire nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ gĩkonde kĩrĩa tikĩo kĩremba kĩa ũndũire nĩ tondũ rĩu rĩ kĩhĩrĩ agĩkorwo ndĩrahota kuga hau ũrarũmwo nĩ kuga handĩ rau atĩrĩrĩ etagwo Bethwell Kamau nĩ kĩmwana kĩnini mũno ithe wa ngotho atwendagĩria iratũ kũrĩa Simba Center na nguo nĩ ithe wa ngotho reke ngwĩre Ngai arokũrathima ithe wa ngotho ithe wa ngotho niĩ mwenyewe anani support mũno musically na Kamau mwanake ũcio wake ekũrĩa Seattle rĩ nĩ atũrũmagĩrĩra mũno na anjĩrire ũũ ũthuire mũtungatĩri cama niĩ nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ ndĩmũrũmagĩrĩra mũno na nĩ ngũmũikĩria kĩndũ ndagĩikie nĩwe mũnjĩri na kanua gake ndagĩikie I'm telling you this na nĩnjũ nĩ akuona video ĩno tondũ nĩ atũrũmagĩrĩra na njĩra nene mũno na bathe Kamau nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo makĩrũgama na mĩtambo ĩno ũguo Kamau Ngai akũrathime mũno wĩ kũu Seattle ũkiumagara ona ũgĩcoka we na bamĩrĩ yanyu we na bamĩrĩ yaku na Ngai arathime nyina wa ngotho nongerere rĩrĩ cia gũtangatha ũguo tondũ rĩu rĩ ũkĩnengere mũthĩnjĩri kĩndũ ndwagĩrĩirwo gũtinda ũgĩtangatha rĩu cia gũtangatha ekĩre nĩ matimenyaga tondũ nyamũ ĩno ndakwĩrire atĩrĩrĩ na ndĩona harĩ ũhiki ũngĩnyitithania wone nĩ ũrarisk na wone mũndũ ũcio nĩ kĩmaramari na mũndũ ũcio ahota gũikio ũgwati-inĩ rĩu wagĩrĩirwo kuongerera mbeca cia mabouncer ĩni ũkĩnyitithania kũngĩgĩa ngahĩ harĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩgirio ũhiki ũnyitithanio angĩhĩtia guoko na igũrũ anyitwo nĩ mabouncer aikio nja nĩ wakĩigua Kamau wa ithe wa ngotho na nyina wa ngotho wongerere cia gũtangatha nĩrahe bishop Shamba kĩndũ atĩa mbere ya andũ niĩ nĩwe mũnjĩri na kanua gake na no wega tondũ nĩ kĩmwana kĩega na nĩ gĩtũsupportaga na njĩra nene mũno Kamau Ngai akũrathime wĩ Seattle na mũciari ũcio wa gũciarire nĩwe nyina wa ngotho na ithe wa ngotho arokena Ngai aromarathima na mongerere matukũ ma gũtũra mũhuro wa riũa tũtingĩriganĩrwo nĩ Lilian ekũrĩa Belgium nĩ kairĩtu gaitũ kama sister nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩrũgama na mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga na nĩ akũrũmagĩrĩra mũno nĩ ũndũ wa kĩrĩra kĩega kĩrĩa ũheanaga tũtingĩriganĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwanĩke kũrĩa UK nĩ mũrata witũ mũno nĩ mũrata waku Irene wĩ UK kairĩtu ka maitũ Ngai witũ akũrathime mũno Njoroge wa France wa Mbui wa Ireland aya othe nginya wa Brian wĩ Britain Gaceni ka Washington Ngai witũ amũrathime mũno Jesse ya Juja Ngai he mũthuri ũrandĩkire message comment na ndakwĩra kaba tũrarĩ haha nĩ ndiyo arandĩkĩte video-inĩ ĩrĩkũ na nĩ arani-challenge mũno tondũ araugire tũthomaga o andũ ananja tũtimagwetaga nĩ Ajuja nĩ Jesse ya Ajuja na nĩ ndaiguire ndaringwo nĩ tha mũno no tũtirega kũgweta na ũru nĩkĩo igua twauga nginya arĩa othe matũrũmagĩrĩra
Ngai witũ amarathime na njĩra nene muno. But Kamboni Mona Hutambuangi who Tutambuangi we also do follow you seriously. Nĩatia ku complain seriously though sisi tuko hapa Ruiru. Anyway, I'm here for Bishop Shama Wisdom. Ucio nĩ wa share money. Ngai witũ akũrathime wa share money. Mwĩ Ruiru mũrĩ itũ mũno. Na tũrega kũmũtambũra. Andũ a mũciĩ rĩ matitindaga magĩtambũrwo. Ona ũngĩgathiĩ handũ igongona iguaga andũ mena nĩ andũ a Nairobi. Actually mekagwo introduction nĩ mũndũ ũmwe wa family. Nĩguo tikwa simu twacima. Acha tikwa simu. Nĩ matũbuataga. Tarĩu kwanza andũ a Kanjũ arĩ Muru rĩ. Niĩ ndĩ mũhe kibali kĩnene mũno. Nĩ Kanjũ ya kaunti ya Kiambu. Andũ aingĩ mũno account council ya Kiambu nĩ manũmagĩrĩra mũno. Mũno. I didn't know that. Yes. Nĩ Ngai. Koguo no ra tũtimatambũraga. They are good people. Yes. Na nĩ wega kũgĩa na gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ wega kũgĩa na gwĩtĩkĩrĩka. Favor ya Ngai. Na mũndũ amenyaga nĩ ũrathiĩ kũraihu. Ndĩra wanjia kũrota iroto. Tarĩu kĩhĩtiribu gĩkĩ ũkĩrota na rĩgathĩ. Kana ũrote na Ruto. Kuonania wĩ mbere. Nĩ ũkũgĩa mbia. Na no ũrũgame gĩtĩ kĩa MCA wũingĩre. Yes. Tondũ ũrarota no thamaki. No ũngĩona ũkĩrota na Ruto na Raila. Nĩ ũrĩgomaga mĩgomo. Wĩ mũrege. Mĩgomo. Wĩ mũrege. Wĩ mũrege. Ndũrĩ wathani-inĩ. Na tirita rĩmwe. Nĩ ũrĩhotanaga na ũkaregwo bado. Nĩ tondũ mũthuri ũcio wanake hotana. Na ũgakora nĩ aregwo. Nĩguo kũrĩ. Yes. Kana ũkorwo ũkĩrota na Nuhu. Ũrarota na Nuhu wa mũcemanirie nake kũ. Nĩ kũgũrũka. Nĩ gũkua ũrakua mũthuri ũkoranĩra na kũgũrũka. Ona nĩ watwara igũrũ mũno ningĩ. Nĩ ũrabatara kuona psychiatric agũthondeke tondũ wĩna thĩna wa mũtwe. Ona ũrarota na mũndũ wakuire nĩkĩ? Ũtoĩ kwanza ũtoĩ. Mũndũ arotaga na andũ arĩ oĩ. Yes. Eskaburi kũhana atĩa? Ndirĩ na ũru. Nĩ tũranĩtwo mũno. Tũranwo. Ndirarĩ kuo ndũrarĩ kuo. Yes. No kũhanga. Rĩu maũndũ nĩ maingĩ na kuona kanya ta gaka rĩ tũtiroya ũguo tũgo. Nĩguo. Mutumia nĩeragĩrwo ciĩranĩro nyingĩ mũno nĩ mutumia nĩ Muthuri wĩ Nuuì na Agetikia. Arakwĩrĩra ciĩranĩro na ndarĩ kĩndũ enjaga. Handũ ha ehumbe nguo nĩgetha wĩtĩkie na kĩndũ. I would put this na gĩthũngũ. A woman would take seriously the promises by a naked man. Ndikandede ya Putin agikuga. Yani urererwo indo ni mundu wi Nuuì. Nginya we mwenyewe ndari kindu no riakwira maundu maingi no gete. No getikia. Iyo ni thimo. Iyo ni mbuna na mundu. Muno. Kwi mundu urakwirira maundu mundu ucio ti muthomu no ni akwira ni egucariria wira. Nie ndiraga na manager na mundu ucio ethi muno. Na we ona ndari kindu. He muhunjia urakwira ni egukuhatura akuhoere. Na munjio yathia maguru ta ng'ombe cia guthinjwo no ni akwira gukuhoera ogie ngari nĩ hena thina na mwena mundu thero muhingĩirwo akwiraga niĩ wanyona guku andu aria menja na ingi muno ni ukuma kutoka ni ukuma na ni muohe ne serious mundu agikwira ndeto iriku koguo kamburi Ngai ni atuteithie tutigakorwo turaheana uhoro na turiohe na ni wega kuohorwo tondu Jesu okire gutuohora andu mohorwo tutigakorwo tureranira maundu na ithuĩ twĩ Nuuì. It's very sad and muguruki agikuhe nguo Nuuì kamburi no woe wewe na nguo no arakune nguo wagĩrĩirwo kwamba kũmwĩkĩra agĩte gwĩkĩra nĩkĩ we tondu ena gathina kanene muno ka mutwe karabatara nginya rimwe sometimes ti kwarĩrio mbara ahurwo ati hindi ingi ugikonekana njaga ringi na ili iwe funzo kwa wengine. Yes, very true. Kaune kanjoya muno ati mutumia eragirwo maundu na koya ni mama ni mundu wi Nuuì Nuuì rĩrĩa Muthuri Nuuì akoragwo ekinyĩte maguta muno
Nuuì niguo Nuuì haroka mundurume Nuuì akoe sawa akoe sawa mundurume Nuuì ri mundurume ongerora nginya guku tauni ri kana barabara-ini ri sorry no gutinia ri mundurume njaga ona gutiri mundu cugurikaga nake acha kuria andu meguthiaga uguo magatu riu gucoka maracoka no mundu wanje njaga marithu maguragwo hau ini tondu njaga ya mundurume ndiri thoni ndiri ona hituka andu ni ona matimaka ona na mamwira ni weciria guciaura andu mona magegania ma Ngai no mutumia Nuuì ri ni kindu gicoki muno na actually what there is mundurume abataraga kuona mutumia seated careless ede nona no mutumia angiona mundurume Nuuì atuikaga put off tenda guhoro ucio niguo kuri ndira wamenya uguo mutumia angihituka handu taru angihituka handu ri arume ingi mangiura ni gatangihitie inamirire very true very true no atumia makiona mundurume ni matuikaga irritated Nuuì warikanage ndarikana mundu wanyuite joy muno agacoka riu ari yori ni athite agithuguma athuguma ri uriu wake wa muithire nginya ndahotire gucokia ciega riu akomire kwari kirucini uguo muthenya wa thoko riu ndonaga andu makigera hau makamwirorera ukona atumia menyitite ruthia makimuona riu no muthuri mwe wagiukire eo muthuri mugi agikimwikira nguo na agikate mutumia ni mundu wa kuheo gitio ngiciriria tondu ona mutumia hindi iria aronekana njaga ni hokaga tha na undu ucio ni ukoragwo na thina muingi muno ngiora mutumia agithie njaga akinyite level ya guthie njaga ona ni torogi tondu manyina aciari itu atumia ri atene ri angiakurire ni egukuhetera nguo ndwaturaga koguo ni urogi mutumia atekuruta nguo ni undu wa gwikenia atendete murakaru hatiukaga wega riria mwana egwika maundu muciari wa mutumia ko ni nie waheta nguo mbere ya andu ni waruta nguo wandiga njaga undu ucio ukoragwo wi ruo rwi iguru muno na kaburi ngoria kiuria kimwe andu-ini ha mwiroreri no wagirirwo kuona njaga yaku na ugerie muno ndukagwe no wagirirwo kuona njaga yaku no ujitikirie ngwe tondu mundu ra wagiru ni kuona njaga yakwa ri na no ndaririe maita ta meri ri wa mbere githe mami ndakinyonire ndi mwana no wagithambagia kuma hau ri muruithia githi ndagiuka na akiona njaga yakwa ina mutiri kuma hau ri mutumia wakwa githi tio agituire kage na OPE wageria ndageria no ni ogwete biu andu acio othe gutiri mundu wonete njaga yaku na wagirirwo kuona njaga yaku we mwene nowe wagirirwo kumiona ni we mwene tondu he maundu Danieli ngugwita na githuko Danieli he maundu nginya mukagwo atoi makwigie nimo maingi muno o mundu ri ni ari the dark side of him utami ona we utamiui riria Adamu ehirie ri etwo ni Ngai atirwo maita mahinga matatu riria etikire augire ndi njaga acaragia mahuti ma kuhumbira njaga Ngai akimuria no kwirire wi njaga who told you neyonire mutura tuikaraga maundu maria matuconorithagia ri ni njaga na gitumi kia Jesu gukua mutharaba-ini nuwonire ambirwo ekiritwo navi na navi o ndimigite navi ni gatauro ugithona ibuku ria Johana the last pages ni gukunjwo ya kunjirwo
Ĩkĩigĩrĩrwo kahiga-inĩ. Ĩgĩũthĩrwo. Yakorirwo ĩigĩrĩrwo kahiga-inĩ. Na watho wa Kĩyahudi ũngĩthiĩ mũkawa ũracabwo nĩ wĩita Mũyahudi, woe kanabĩ kau ũheagwo ũgakũnja ũigĩrĩre metha-inĩ, nĩ kuonania nĩ ũracoka. Ũguo ndangĩeheria kĩrĩa ũkũhũthagĩra. No ũngĩoyaga kanabĩ kau ũigĩrĩre ũguo ũtarĩ kũhumbĩra, ciokaga cioetwo. Jesu gĩtũmi gĩake nabĩ gũtigwo eigĩrĩirwo nĩ kuga he is coming back. Nĩaracoka. Na aconorithirio nĩgetha atũhe nguo ya ũhonokio. Mũndũ wĩna nguo ya ũhonokio ti wa gũconorithio. Nguo ĩyo nĩwe humbagĩra njono iria ciothe twanahĩtũkĩra tũgaĩte kuma kũrĩ maithe maitũ tondũ nĩ maconorithirio makuire mena gĩconoko. Rĩu aroma maandĩko makauga gũtirĩ gũconorithio rĩngĩ wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen. Maica maya tũikaraga Danieli ũgakoraga nĩ wakombora na ti kũremwo ũraremwo nĩ kũrĩha nyũmba, ũgaconorithio ũgatahwo, landlord agoka agekĩra kuburi igĩrĩ, macio Ngai nĩ akweheragĩria. Ona angĩ makandĩa tondũ nĩ kwao makarũkia mabati. No imagine mũndũ arũkĩtie ibati ta rĩu kũraura na nĩ ũru na no ũrare thĩinĩ. We tenant nĩ wagĩrĩirwo kũmenya kĩhoto gĩaku. Nyũmba ĩyo ũkomborete wĩ kũu kĩwatho nĩ wĩtĩkĩrĩtio akũhe time rĩrĩa ũkarĩha. Rĩu kũrĩ andũ marathimagwo magakinya level ũgaka tũnyũmba twa mĩkomboro na ti ũru, ũgakomborithia andũ maumĩtwo thutha nĩ iconoko, nĩ thoni cia mũtũrĩre. Wamahe mũkapatina nao na magagũikĩria roho ũcio wa thoni. Mũndũ ũmwe augire atĩrĩrĩ, ibuku thomete rĩa kũrĩa Nigeria, atĩrĩrĩ ũgacemania na thoni yaku wĩ Nuuì nĩguo ũgakorwo ũtarĩ kĩndũ. The day you walk naked, that is when you meet your in-laws. No rĩrĩa ũgakorwo ũcemanĩtie nao wĩna nguo. I think that is the opposite side of the career. Ni rĩu ũhoro wa njaga rĩ nĩ gũkorwo ndũrĩ kĩndũ tondũ ũtonga nĩ ũhumbagĩra. Already nĩ wĩteteire, njaga yaku nĩ ĩragũtetera. Ndiga nĩ mũndũ ena mbia ona ndahũtaga. Mũndũ ena mbia ona mũtũrĩ wake nĩ ũcenjagia mũno, ona ndanyararagwo nĩ mũka. Ta rĩu harĩa tũkinyanĩtie na Esther rĩa kĩhumbagĩra na nĩ njũĩ ti kũnyenda mũno tondũ nĩ ndagĩire kanyamũ. Tondũ ona angĩkora wĩhumbũrĩtie ũkorwo nĩ humbĩrirwo. Ĩni. Very true. Nĩ kanyamũ. Yes. Rĩu itarĩ ndagĩkoraga ngĩhũrwo nĩ heho. Harĩa athuri marenda mahumbagĩrwo nĩ akao, ũhũragĩrwo thimũ na one cent. Na ndũrĩ onaki. Nĩ ũrikaga maandĩko ndagũthomeire thimũ 22 verse 29 maugaga Ngai ndakareka ũrũgame mbere ya andũ mate kanyamũ. Gĩthũngũ kĩmetaga obscure men. Obscure. Yes. Pastor Shama dictionary yake ametaga mĩkũnũi. Arĩa matarĩ onake andũ-ini Ngai ndagetĩkĩra. Yes. And nĩ kũrĩ andũ maumĩte gũkũ magathiĩ mabũrũri ma nja gũcaria kĩndũ gĩtagwo green pasture. No ũngĩigua magĩkũhe wĩira no ũmake tondũ me kũrĩa mathire gũconorithio. Wahambire ndege process maratathi maku, but you are living in a fallen country when you are naked. Yes. Na nĩ wathire wĩna mũthuri toguo kugaga, no mũthuri ũyũ maũndũ marĩa agũtonyetie thĩinĩ wamo nĩ magũgũconorithia. Ũtũraga na gĩconoko. Yes. Tũragwo ũrĩraga. Nĩ akũrutire nguo. He mũirĩtu ndĩraririe nake wĩ kũrĩa Lebanon, na mũirĩtu ũcio aumĩte Kenari, na ndigwĩtigĩra ngĩaria wĩira ũyũ tondũ it's a real story. Ahikĩte a second wife na mũthuri ũrĩa wamũhikirie tondũ nĩ atete mũtumia ũngĩ nĩ amũgwatirie mũrimũ wa gatego. Nĩ ndeto cia thoni tũraria ũhoro wacio. Mũtumia ũyũ akĩigua ruo rũnene mũno, ruo rwatũmire atũre arĩraga oragia nĩ kuga atĩa. Mũthuri ũcio tondũ endagia mboga, matũra macio mendagia mboga, ndarĩ ona teni enetĩkĩra mũtumia ũyũ
akorwo nayo ari amugwatirie murimu bara anahura muiritu uyu ni maciarire ciana inyame nake gagikinya handu muiritu uyu agetarwo ni atumia kwandikwo andu akongagirira nigetha acio mangiarihwo ri mbeca icio akaiga muiritu uyu ni oire maguru ate aumaga Kinari agathie gucaria passport to neigua ni kuoyanagwo bururi wa Arabu agathie na kofokofo agatiga auga atwara iria ni mundu urahitukira giconoko mundu ra wagirirwo kumuhumbira because the husband litwa husband kamburi riria Ngai arauga thiini wa Isaiah 54 verse 4 I the Lord your maker am your husband. Yes. Papa siemwe ya mundu gukorwo husband ni gukukava gukuhumbira uyu ni wa kumwaura jaga na kumuconorithia kumwanika muiretu ni ageire passport na kibanga guthie bururi wa Saudi ahuragira muthuri wake thimu ndege-ini amurage niki kiuregwa gikirurumba Neu ndirenda gukwira ukendiri na mundu waurite njaga mundu utahumbirite na ti mwana mutumia ni guciaraga mwana no ti mwana. She's not a baby. Riu muiritu ni athire agithie Saudi Arabia. Yes. Athie akiruta wira mieri 3 wega no ni undu wa homesick tondu ndamenyerete kwandikwo ni aiguaga tha ni undu wa ciana ciake. Muiritu ucio akinjira ni akinyire handu ni undu wa ruo ruu ena ruo akiremwo ni kuruta wira akianjia kuhuthirwo uru na kuhurwo arogeire ndirisha agithie guikara nyumba ya ciana cia ndigwa. Ndirenda kuheana rugano ruru nigetha andu mataukwo jaga ne kuga atia riria wathie waumagara uguo wa guthaka hingo wi Nuuì maundu mari ogutungana namo. Yes. Auma guku for green pasture athie aremwo ni wira nena wira acomokera ndirisha ndari maratathi koguo ndangĩendekwo wĩra kũndũ kũngĩ nĩ aikara rĩu ta mwana wa arĩage irio cia ciana cia ndigwa. Yes. Ũguo mĩeri ĩna ndarutire wĩra maratathi harĩa acokeirio tondũ mũmwandĩki nĩ okire no akĩrega kũmũrĩha akĩwacoka gũkũ Kenya nĩgetha oke agĩũke gwake oka agĩkenanĩra mũno na ciana ciake amareheire mathwiti keki akinina ndaika 30 o muthuri oka muthuri arugamire akimwira ndirenda gukuona gongo akimuingata uthu ucio wi iguru muno ni maririirie na muthuri ucio akiuga ndekwenda uhoro wa muiritu riku muiritu ningi akiwacoka riu amenya riu ndegucoka Saudi Arabia he bururi ungi arathire. But that lady told me maundu na nikio ndaigua ningwenda gushare testimony on behalf of that lady. Yes. Ni athire gwetha uteithio nginya kuri ahunjia aheana njaga yake ahunjia 3 matari hamwe othe magakoma nake tene deliverance maramwika mundu ni thina enagu akomete the way she told me ni akomete na rume makiria ma 50 within a span of 1 year. Nuuì nikikira tumahitukire maundu maya ni njaga njaga yake niyo ahete. The devil want to see your nakedness ndari kindu kingiendaga nigetha akuhuthire. Yes. Na andu ingi tigukiga makigite ni njaga ciao you have exposed yourself. Na nikio my dear brother Kabuli, what we need in life is not money, we need a covering. Yes. Na nikio Ngai designete we mwana mundu wa mbere gugukava. Yes. Ni muciari waku. Muciari ndikaniro wamenya mwana na thari riu no ndege guciuga tondu ndiracimenya ni nyamu system ici riu tugweteria twathomire nathari primary secondary ukoragwo wi rungu rwa mundu witagwo parent na niguo koragwo na parent day. Yes. But college we don't have parent. PTA yonekanaga o primary na secondary no agimarire secondary university ri aikoro ni hari mundu ungiapia ri ni sponsor
kana guardian. Very true. Ona muciari waku etagwo sponsor. Yes. When you're in college or yes. campus. Yes. Ndukorungu rwa muciari. Yes. So kaburi muti ungineneha muno ndungihumbirwo na iburi. Aca. No muti wi munini ni ukoragwo na wiyathi muingi muno tondu no ukonye tariu kuraura urute guku utware na ikuru. Wone muti ucio ti ndunagirwo ne ku ninge ukonye utware Mombatha. Haria ukagia meri na wanjie guciara maciaro ri niho wikindagira na nduri freedom yo ungiumunya riu no umire. So there comes a time uturo-ini witu tufataraga na tukona wiyathi ati no ume kihiko uthio hike kungi. No ume haha uthie handu hangi no settle. But there comes a time ati kugeria kuma uthie urirokete handu hangi ne kuma womaga. Riu ni message nene muno. Riu ni message nene muno. Ni kuma ni kuri andu me kanitha-ini ni momire tondu ucio rakuhunjiria ndage kuhumbira. Ni weherire level yo ya kuhumbirwo riu niwe riu. So design ya Ngai agiturehe guku thi no ri mundu wa mbere gukuhe cover ni mamu wanyu. Yes. Agacoka agakunengere kwi baba. Yes. Baba agakukava. Yes. Mutumia wothe ni acaragia baba. We need a father. Koro Adamu ni oi Ngai muthuri wake ndangiehirie. Adamu oi Ngai tu Ngai. Elohim. Elohim ni kuga internal creator. Yes. Ndamui muthuri. Muthuri. Na nikio aramwira nyonire ndi njaga ndetigira. Yes. Baba ni ari na limitation. No muthe ndari husband ndari limitation. That is baba mutingiciara nake. Yes. Gugutuika ne mwari akigirari. Yes. Ituiro ria gikuri tonye. Yes. Baba ndangigukora bafu. Yes. Ugithamba. No muthuri waku ri no agukore ona aguthambie. Yes. That's how high it is. Yes. Ngai atuika muthuri waku. Na nikio muiritu riria mucie kwao ahetwo cover ni baba wao. Very true. Agetanio na baba wao. Auma moko-ini ma baba wao agathi gucaria baba ungi. Yes. Uria riu ni muthuri. Yes. He is a father because father means source. Yes. Muthuri wothe ni agirirwo gukorwo na that element ya a father. Yes. You are the source. Yes. Tondu ona mbegu yumaga kuri we ukameneana kuri mugunda uria Ngai akwihokera na mugakirima ikumia. Yes. Giconoko kiria andu aingi makoretwo makigerera ri ni kwaga foundation. Ni wambire ku expose ni baba wanyu uria wagirirwo ni gugukava. Acoke akuneane kwi mutungatiri uria nake wagirwo ni gukuhumbira. Rimwe atungatiri twaheo ndetori na ndikwenda kuoya rugano ruru gutuike ati tondu ono igwa ndinagweta nginya ritwa riao. Ndunagweta. Twaheo ndeto ni andu ri tuthondekaga message out of your horo ucio. Uria ukuheire ndeto icio aikarite haria ukahunjia andu meciragia because ndumiriri citu ri tuheagwo kuma ni andu matuheaga. Rimwe Ngai na decidaga Roho Mutheru agakugwereria. Na ti hindi ciothe Roho Mutheru agikugwereria andu no makwire womenye haha niho ngugera. No we mutungatiri urahuthirwo ni Ngai ndwagirirwo uheo thina ni mundu njaga yake uthie ukamiarie kanitha-ini. Koguo twina andu aingi muno wounded in the church. Andu wounded na nikio muhunjia uratwarana na Ngai ihinda ta riri no wagirwo gukorwo very sensitive. Yes. Ugiukiria mukagwo gwithundura nake mbere ya andu. Andu wounded. Yes. Andu wounded. Wounded people. Andu wounded. Yes. Andu maconorithitio. Yes. Na we uroka gwithundura mbere yao. Oh. That this is my one and the only one. Yes. My sweetheart. Andu acio they are lonely. Andu acio they are naked. No we woka kurugama mbere yao. Moragie, who do you think you are?
na nikio ndambiriria topic ino mutumia nieragirwo indo nyingi muno ni muthuri Nuuì na koyo undu ucio ni very serious no ndaramenya ni kwa aratwarwo design ya Ngai gutwehereria njaga tondu Ngai nowe wike wagirwo kuona twarikia kuona njaga citu tucinengere Ngai nigetha acihumbire twarikia guciona ndarikia kwiyona uguo ti mundu ungi aca na tondu rimwe na rimwe ndungikinyira Ngai nikio Ngai adesignate akaheana andu mena ungai aria mangiona njaga iyo moe murigo ucio makuhumbire njaga ti mundu uguthie mundu rume kimere to niona njaga yaku uhuthu ucio waku auhuthire take advantage iguru riaku. You understand this? Ni kuri mundu wahuritwo njaga ni andu wao we ugakorwo wi mutana muno you are so generous ni cha yaku ni kuheana na nduheanaga ni tondu wina cio you just found yourself wina hospitality to ici ni iheo you become so vulnerable tondu aciari aku cucu wanyu andu wanyu makarakara gukagia na njira ya kurogwo tondu mundu ndarogagwo utonetwo njaga yaku no nginya wambe wono njaga yaku kaburi ugenagia maundu mandiraria urogi ugiaga hina ona njaga yes na nikio riria uraria ndeto cia muthuri waku ugicemania na mundu he muthuri wathire gwithamba aigite nguo ciake haria iguru wa at top of the river bank muguruki windu yagioka kioya nguo cia mundu ucio akimutiga githamba ateng'erire nacio uyu mundu nomo agicomoke Nuuì ateng'erie muguruki we Nuuì no ni akuite nguo actually muguruki ndari Nuuì ari na nguo no ni akuite nguo nyite unginyitire we tuginyitwo urateng'erania njaga ini tondu niwe muguruki utari nguo niwe muguruki riria muthuri atura aragia ndeto cia muka niwe wi njaga riria mutumia ate hatiri undu ungi ni kwaria ndeto cia muthuri wake no urabatara gwikirwo hagite o kaundu kamwe tu kega wonete thiini wa muthuri ucio ndakurwaririe mukingo ni akuheire mbegu twana tutu ri ni twake o kaundu kamwe because deliverance nigetha to avoid uhoro uyu wa guthie kuheana tondu turathi ndui no uhoekirira kwi Herode no uhoekirira kwi Herode korana waciara kana gaka hena nona kana gaka kena uthamaki uthi urie Herode gaka kaheagwo curu riku muguku inyweri na hindi aretha ihi riu andu mahoete kirira kwi Herode tondu ti mundu wothe uraria kiugo kia Ngai wina mwito wa Ngai and I will tell you kaburi he tofauti ya kuhunjia na gutuika baba very true gutuika baba those are two different things na baba ndetagia ciana kindu ni ciana cietagia baba kindu twina thina mwingi muno tondu kwina baba marenda mbeca cio reri ni gwitia actually na mandiko maranjira muciari uria mugeni uria tigaga ugai kuri ciana cia ciana ciake ciana nacio ri itiagirirwo kurathimwo moko matheri ni magirirwo meire urehe kindu nigetha baba arie kirathimo iguru riako to ndegwitia ndetikiritio gugwitia ungiona baba uragwitia kindu ucio tithoguo I think topic yo muthina hinya muno ndirakimenya uguo riria urona ugithie kuracia wi muiritu muthuri ucio rauga niwe thoguo agakuikia kuri thu agagwitira thu tondu ici ne thu athuri matoi ruo rwa guciara matoi warerirwo atia magoka kwandika kina na kina mbere yako hata mururu tumaundu fane tuhana twogo list we kandikwo na thoguo akamioya amihuthire jugaga ũũ never subject somebody you love to mob psychology ugo ni kuga atiriri nona mob justice uria mundu etanagirwo hurwo na mob justice nogo mob psychology ihana psychology ni mutwe riria warehere mundu wendete mathitanga for example mwanake waku ri ni akuremera wacemania na guka wao ri
umwiraga ndeto cia mwanake waku ni anyuire bangi ndajathekagira wamuona ri mwaririe waigua ukauma hau ugakora pastor mwanake ucio na muona ekaga maundu maya ona he muthenya ndirakorire nyumba gwake kwina condom ngeria kumwariria ukamutiga kauma hau ugakora showe mwana uyu wa mutunirie riu mwana uyu ri hena a lot of cancel atari aingi muno maumite kundu na kundu because there's no way ungitara mundu muri andu makiria meri there's no way ona guthikiriria u na ti mundu mukigu ni amenyaga this is manipulation koguo ri ona kuri handu ungikinya oigue mundu ona ta Bishop Shama mutarani tia kumuikeria tu mwana waku ona you see reke ndiru nawe we unjui we undiru na mwana ucio tondu riria mwana amenya njaga yake nionekana nja ekiraga umu nona ni kuri maundu athuri mekaga mathoni muno na riria muthuri atindikiririo ni muka for example mathie umburi tondu kwa mupea no ni twathia umburi uratindika muthuri waku athia kaumbure na hindi yo ni mwaritie na father aumbura unjire no muthuri uyu ni innocent very innocent arakora father na ndirahuthirwo gwita na thuro ubanganite na mutumia uyu okeke atia aumbure kaburi ndiwe kana ni uyi sign yemwe ya kuonania mundu ni arakuhenia somebody is cheating you ni hindi ria muraria nake uria wothe mwaria itwikaga ni argument utwikaga ni ramwira wega ndathikagiriria iyo ni sign ya kuonania mundu ucio ni agutigite na mundu ucio agucaragiria mahitia maria akarugamia gutwike we ni wohetitie it is so sad ni do argument ugakora we uyu urenda gugutiga he drama mithako ithondeketwo script athondekete niwe wandikite muthako ucio riria wathaka ruru itari yaku mukahetania nake muno to no video aroya ni clip aroya and ni uru muno andu mendugu kuikara maiganeire mutingoe ni uru it is very sick na uthu ni uthukagia kihiko there's no way ungikania na muthuri murithu make your husband your wife a friend na do na choice being forced by circumstances ni kia hinya he maundu andu meciragia ati ni maka kihiko tariu we mutumia ugoka no huthu ucio wothe wakwanyu for example mamu wanyu ni murogi baba wanyu ni muici do you just found yourself ni njaga nene muno wewe ugoka ugeciria tondu muthuri waku ni murataguo ri ni ukumwira iyo ni njaga waneana to the wrong person na njaga iyo ni gagutwara handu hatari hega riria mundu atwika tho yaku ri kana muracindana ahuthagira kindu gitagwo SWOT SWOT itagwo personal analysis SWOT ni kuga strength hinya waku hari uri mutumia waku angianjia gukuhura amba gucaria hinya waku hari uri then there is all weakness muhuthu waku wiha wahikire utari moru no kihingura ngoro yaku ukira mutumia waku nie ndagire kurua to ndaigatetwo ndaikara kwa niko ungiriririo kumukihikania haria mugakinya handu kuruira guku kumenya ura tugwita ndue ni urera mundu uria icio kimi uri guthagwo o wakuhiriria hutia njuge hutia na menya ndoka we mwike tiga weakness w opportunity mweke waku ti waku heo andothe asa there are people specialize na kuhinga mirango ya andu ari angi na ni kuri andu ngai arathimete makuhinguragira mirango very true you see that na we njui tu ndugu muno nawe ndungitikira kuhingira murango because murango ri ni gutonyera ri no kotu waku it is true you see that very true no ni kuri andu thiini wao me daimono cia wiru to matukitie baba wao mahingagira andu ari angi mirango na murango ngihinguka ndangigwita then there is threat threat ni riri ni rwona kuri andu maturanagia thiini wa kihiko na gutishana
no ngurage ni wanya no gu thundire wa kuna kihiko gitikaragwo na threat reke andu aya na guku nja magutambure wi mubangi makuhitukirie no mukaguo ndukananyuire mukaguo bangi ni uru akiri ona ni uru imagine mundu guciarire twana hau ni kuri arume mahutaga makahuta na ugakua ni ngaragu ni tondu wa riri ni wa abuse ile mukaguo kana mamuanyu agikuhe irio kana mukaguo akuhe irio mundu ndaitaga irio guita irio ucio ni urogi ona itiumbagio irio cia kuria ungiita mukaguo arakare tondu irio irio rugeirwo ni mukaguo tita cia mukawa niwe niguo irio iria mamuanyu akurugeire tona ngutu tongu nginya meciria mothe maothe me mwana wake ararugira ni mwana wake ararugira na wendo uria nongorio eyo wetagwo nongorio iyo arugite nongoreire ni muthuri wakwa ndirarugira ucoke wite wirogagira hau ni weroga na ni ukararira ungiona Ngai agikuima irio cianda ona moyo ndugeterere arume mathiaga barabara ugacoga uguo ugacoga na ngari ukaharukwo ni uhi ugakinyanga ngui indo cia thakame riganirwo uriigaga nguku na wina uhoti wa guciga wega igakua ni ngui iria waguthi so don't live a careless life yes na turari uhoro wa njaga ni njaga na undu umwe wonanagia mundu ni murume ni hindi iria uraconorithio shame giconoko gitagwo wega na githungu reproach is a manifestation of a curse of somebody's life ati kuria guothe wathii ni guconorithio kunyararithio na Ngai nikioerire Israeli Joshua 5:9 marue na akiuga handu hau hetwo the city of reproach Gilgali ni uririkanaga kirima kiahana kirima Gaikonde na gitura kingirini actually maduko magitaga kirima Gaikonde yes giconoko kiao gikigaragario ithuothe tumite thiini wa background ena iconoko no ni kuri andu thiini wao madesignetwo ni aguconorithia ati ugeciria no wanyitane na mutumia no mutumia uyu ri mugatwarana karugendo tondu no uraruta wira ri mugathie kuriha broti na we niwe wethire broti aikarite hau mwena ira witite iragitio muno nginya mamaguo mwathogorana ri na ni becere nacio ri agakuria mutheci aku ciha na nduri kaina ndurima gathithino gaceke gagakuihura kuri atumia mokaga uturo-ini wa mundu mugaikarania ugathomithia ciana tondu that was the purpose kwasa manyitanire na nyina make sure ni maguconorithia hatiri undu mwikite tu no kurakarania mwarakarania ukona kuguthira metha mutumia na arenda mucomorane nja anyitite githaburia kia ngima na nyumba iria mukomboraga na ici cietagwo Europe familia hutia tiete no akuguthe hutia arenda andu wothe mamenye ukunyita horo arenda andu wothe mamenye tugaga kagutwe ka muciiri gatihakagwo mugeni na wanyita kagutwe ka mucii gatihakagwo mugeni neho tugaga never hang that linen in public gutiri mucii utari ndangari ona kwa muthamaki na he maundu maingi andu mekanaga me thiini wa kihiko ona riria andu mahitania ti wega mugicira kumaririria maundu methoni ona ni urugu ikarathi macira mauti mega njiriga guthie handu ndaconokire muno tondu mutumia ne umaga nja ya kihiko na riu magigita aciari a miena eri mariririo horo riku muru ithe witu arona ni kuheterio heteirio riria ariria kiaria ndeto na ni ciama mutumia anjiria kurira akiuga riu ri muranjira ngiriririe na muthuri uyu kiga giake kiigana karigo ka ngoe enu baba enyitire mahindi akiuga mbu baba wa mundu othe makiohora magithi uyu ti mundu wina bata na kihiko ni mundu wina bata na guconorithia murume ena
spirit ino ingiharuka mundu ate thiini waku kiria wendaga ni guconorithia mundu. This is ni ithaga ria Shaitani. Mundu wothe wina Ngai ni kuhumbira. You cover the weakness. Yes. He mutumia wetagwo Abigaili weririirio nginya ni muthamaki Daudi. Na hikitio ni muthuri mukigu nginya ritwa riake riminite kukiga Nabeli. No, Abigaili ni ahumbagira muthuri wake muno. We have so many wicked women. Methi-ini wake hiko matue kuhumbira athuri ao. Gutiri mundu perfect. O mundu ni ari uhuthu wake. Na mohuthu kana njaga ni itiganite. Na riria watonyire thiini wake hiko, your main responsibility ni kuhumbira. Yes. You cover that. Yes. Na riria wa expose njaga iyo ringi urathi ukiraga andu. Njaga iyo niwe huthagirwo ni thu yaku guthukania muthuri waku. Urathi ukera andu aria matange guteithia. Those people have not material no teithio waku. Ona urera mwari wa nyukwa urashare muru wa nyukwa ukahana raisi uhoro wa muthuri waku uria tatapovomaga gitanda-ini ona ndarikagia mbere igiri. Sister gokaga koma kwaku thiku igiri wakimuheire nioi weakness ciothe cia muthuri. That's why wonaga athuri angiona ni metigagira kuinuka kwa atumia ao tondu ni waũrirwo njaga. Nyukwa nioi ni uthuragia. Nioi nduri kindu wihotagira. We nduri wihota tiga kuthuria. Hai mwana. You see? Na ndiwe kana nioi he ndagitari wiriga kunjira mundurume agirwo guthuria Joseph. Alogorogire ati ndwagirwo guthuria Wambugu. Ni Josefu. Yes. Na mundurume no mo agithugumania agirirwo guthuria kuhura ndore. No nginya. Etiguo gutakire mbura yuraga etari marurumi. No ri kwi mundu uroya undu ucio na ni life partner waku akoyaga ndu ucio uri wa gukuhura naguo. Mundurume wothe nguo yake ya thiini ndiagaga gutigara tunini ona uri kuona uri mucio kwa kaguru. No mutumia ni aku make sure nguo icio ni agucicuria nyina oka tondu acinyitaga na kamuti niki wona kou. Kai. Riu mani mo maundu maria ndirauga me thiini muno njaga. Mundu agarurukite agatuika tho yaku no wagukwaura njaga. Mundu uria waku wa hakuhi uri no huthu nduri mbia for sure nduri mbia no mbeca ciaku ciothe citonyeire ukirera mutumia ugithomithia ciana hari ukaharira mutumia uyu agakugaruruka agakwanika njaga nduri undu wihotagira nyagu ino no korwo ni kwagite mbia mundu ni acaragia njaga thi twitagwo mundurume ni mubuto we mundurume namba cigana. Those kind of things. Yes. He hindi wa performaga wathiaga mafuti matano mana umuthe ndurahota tondu ni hari thina wagiire na miaka mundu ucio akahuthira uhuthu ucio ukuhunyararithia. It is very jaga. Adamu ni undu wa njaga yake nikio giatumire mehia matonye magitonya na njira nene. Na uhoro uyu urona wa kanitha yuka kuhumbira njaga mane mathangu tukoragwo namo na kanitha nditeithagia mundu. Andu riria makamenya uguo hindi ya corona kanitha irahingitwo ni Ngai kia hinya. Ngai arauga mumenye uteithio wanyu nduri kuu nditeithagia mundu. Ona riria urona gigu support ni tondu ni hari kindu tondu mumemba ni he kindu irutite kuri we. Obvious. Mundu ateithagio ni andu ao. Take care of your own people. No tikanitha. Tiga gwikirira muno kuria gutari uteithio waku. Build your family. Yes. Build muthuri waku. No wage gutwara andu aingi kwa Ngai batitwara mundu umwe kwa Ngai. Amwe moete andu makamatwara kwa Shaitani. Riria ukwoya muthuri waku ugatwarira mundu mugo. Igwe mbugu. Muthuri agakiga. Yani we watwarire mundu umwe tu wa Shaitani. Umwe. Yani wanyitenda mundu hando ha kumutwara kwa kana ukimutware kuri aciari aku. No amutwara kuri aciari aku mutwara kumwanurithia kumuconorithia.
ona ndeciragia ndiũĩ nĩkĩ na niũĩ nĩ ũrĩ njĩra kambũri atumia aingĩ bonaga arũme ta matarĩ hakiri. I don't know why. Ndimenyaga na roho ũcio ũgatonyio nginya kũrĩ ciana ũkonaga tũmĩario tũrĩa tũrario nĩ ciana na no ciciarĩte nĩ irakũnyarara ikona ndũrĩ hakiri. Who did that? nĩ mũkaguo. Very true. Wonetie ciana icio ndũrĩ mũtwe. Ndiakorire kahĩĩ kamwe karerwo gacoreithia gagacora mũndũ ũtarĩ mũtwe tondũ keragwo nĩ nyina baba thoguo ndarĩ hakiri. Ndarĩ mũtwe. Ndakona mũtwe. Ndarĩ mũtwe. Thoguo ndakona mũtwe. Isi rĩu gacorithĩirie atarĩ mũtwe. Oi tondũ nĩgakĩragwo ndarĩ mũtwe. No kwage athuri matakĩrĩ hakiri icio tũrakiuga no tirire atĩ wahara. Tirire wahara. No mbere ĩyo nĩ ũrarĩ na mũtwe. Ndio nĩ na mũtwe nĩ ũrarĩ hakiri ndwĩciragia. Rĩu mũtũrĩre tũikaraga rĩ nĩ ũrĩ panda shuka nĩ ũrĩ maũndũ makoraga andũ na maũndũ nĩ maingĩ makoraga andũ a Ngai. Mũndũ kwĩremwo, there's difference between kwĩremwo na mũndũ kũrega tondũ kwĩ hĩndĩ ũngĩkinya ũremwo biũ no nĩ kũrĩ kwĩremwo. Mũndũ ũcio from the word go nĩ mũndũ wĩremetwo atĩ ona mũngĩtwara nake ũngĩaga kũmũhumbĩra no mwake mũtigaka. Ta rĩu gũkorwo mũrĩ akombori rĩ na nĩ mũkinyĩte mĩaka 50 rĩ ndũyo nĩ njaga nene mũno na nĩ njaga tũngĩhoera andũ aya erori aitũ ĩhumbĩrwo nĩ Ngai the soonest time possible tondũ ũrabatara mĩaka 20 gwaka mwaka ũmwe kana thikũ cigana ũna Ngai no eke maũndũ njaga ĩyo ĩhumbĩrwo. Gũkorwo mwĩna ciana itarĩ thomu kana thomu na nĩ kũnyuĩra nyũ ĩyo nĩ njaga. Njaga ĩno rĩ tũkũmĩhumbĩra atĩa? We no nginya tũcarie kĩrĩra kĩrĩa kĩama kwĩ Ngai. Rĩrĩa andũ maratwara andũ kũrĩa athuri makarute mbũri rĩ nĩ njaga ciao irahumbĩrwo kana nĩ gũthiĩ na mbere irathiĩ kĩonekaga. Tondũ rĩrĩ how do you go mũndũ ahoya mwaki kũrĩa rĩ mũndũ ndahoya mwaki kũrĩa gũtarĩ. Na nĩkĩo I would recommend mũtungatĩri wothe watuĩka bishop na watuĩka mũndũ wa kũroraga nĩ kũrora no nginya ũkorwo maitho maku me igũrũ mũno na ũkorwo nĩ ũhotete gwatha gwaku ndũratonyithia family yaku thoni. Ona nĩ Paul wogire ũguo. Mũndũ arĩkia kũgimara onaga njaga yake akahumbĩra agacoka akahumbĩra njaga ya kwao. Twana tũrĩa tũgĩ ona ithe na nyina mangĩrũa tũtithiaga kũ discuss cukuru akimamia rigongwa dadi agakariwa juu twana tũrĩa tũribũru tũthiĩ kuga atĩa no kana kanjia kũhĩga nĩ kahumbagĩra njaga ĩrĩkũ no ngĩigua maũndũ mathoni makĩgwetwo ũgakira. Mũthuri ũyũ maũndũ marĩa wĩkĩte na ndigũkũhe license ũmekage mena thoni ũkĩmaria maũndũ macio handũ ha gũgũteithia gwaka kĩhiko gĩaku gĩciria nĩ kũhera ũrahera. Ti maũndũ mothe tũheragĩra andũ tũheragĩra Ngai. Mũthuri ũmwe mũtumia ũmwe ahonoka na haha sababu rĩ nĩ freehold ngĩhunjia kwarĩ macakaya aiguire ngĩhunjia nyũmba mena gathuri araikĩrĩra cai rĩu niĩ na word of knowledge twarĩ na ciringi ya ngani ũririkanaga njenga rĩu nĩ niĩ ndahunjagia ngiuga nĩ njũĩ ona thaa ici ndĩrahunjia nĩ kũrĩ mũtumia ũraihũrĩra mũthuri na ti mũthuri wake kiugo kĩu gĩatonyire kĩhana action word. Mutumia arĩ na kĩbũyũ o ũrĩa ndadescribire akĩona taronwo kĩarĩ kĩa red ũramwĩkĩrĩra chai na ti mũthuri guo mwĩre inũke akĩigire thĩ inũka we inũka. Yes. The following day agĩũka kũrĩa kwarĩ macakaya ndiarĩ kuo akĩũria mũhunjia ũrĩa ũrahunjagia rĩ eko ĩno rĩu atuĩkire nĩ njethwo ngĩũka akĩhe rũgano ũkĩaria rĩ na ndĩrona mehia makwa rĩu ndĩrenda kũhonoka arĩkia kũhonoka rĩ ndĩrenda gũkora mũtumia wa mũthuri ũcio here tondũ nĩ ngoretwo ndĩmũtunyĩte mũthuri kambũri no wĩtĩkĩre mũthiĩ na mũndũ ta ũcio mũgũcinwo he mehia ma level magnitude ĩyo we wagĩrĩirwo nĩwe na Ngai waku na mũthĩnjĩri Ngai but matikamenyeke beyond there to matigũteithia. Mwanake ũmwe ahonokire aka ndege gũkuoya tũtanakinya mwanake kũhonoka rĩ atungatĩri atatũ nĩ mathire kũhoya tungatĩri aya makĩrana o mũndũ thĩna wake nĩgetha matwarane mbere ya Ngai. Tungatĩri wa mbere akiuga niĩ thĩna wakwa nĩ kũiya
kuoya mundu tondu na muhothiro wa becire cia rutirwo ri ni ndoire nikio kanitha tarikire makirana ni mehia moru macio wakeria kiuga ni thina wakwa ri ni thikati ndinyonaga tariu ona iritu akwa yakire ni hirite ihuo na mutumia wa bishop ciana njikirire cita baba kanitha ona iritu aria akwa yakoragio ihu ni riakwa wagatatu akiuga inyo gutiri undu moi nie makwa ni moru gukira macio manyu makimuthaitha mere iwa ni ndikumwira ni ugutwira kimera tondu muga ndimwire ni ngumwira nie thina wakwa ni mucene muhahi ta ona ndeto ici mwaria haha no guciena no moru kamburi no wa mucene ni utonia guthi kwaneka njaga ciao yes riu mwana kiaruga maruta guira toni ahonoka kuihuritio guo akiwa ni ndenda Jesu ndahonoka na nyina woria ni oe turari ndugu nawe kuma umuthi he muthuri warugamire akiuga kai thirie ri yari gatagate ka mundu na Ngai yathire ku atiga ahurithania ki kanitha hindi mweri na no nyende ino tuike parting shot ri yes muhunjia ni aroriria akiona andu matirathii wega na akimenya uria gwika tondu ni akorwo ni mwanake amwira nie tharitie nginya mukago tukoragwo nake ndie wanyona uguo ndoka uhoere deliverance tondu ndie ndiramenya niki njikeirio to nginya mutumia aku ona white wine nake ndini muhuthirite temuri na timuro ni maita kendo 16 bishop akirora akiona ndeto ici ni cia makani cia maheni ari muhunjia mugitwa hunjia ni ogi akira mwanake ugoka kanitha tene andu makihotha hari urugame kiondo-ini kia muhothi mundu wothe mwanatharia nake ri na ndukamere aikia kendo ri ukahura ndarama maita ukahura ria mbere ya kuonania Yesu andu bokire kanitha mwanake akirugama hari kiondo-ini kia muhothi andu ni bakoma hehenjetwo iciragia baraire kwa Ngai ne Bikira Maria atumia makirwo nio mekwambirira mwanake agiuka uria wothe manatharia akagutha ndarama maita akagutha pastor no kwandika arandika riria makinyire mutumia wa muhunjia no urahotha ri mwanake ndahotire kuhura ndarama ahurire ndarama tera inwa rwimbo kugoca kirumbaniririo tondu maita matigitarika ndirenda kuria atiriri ni ndarama cigana ihuragwo riria warugama mbere ya Ngai turigicukeirio ni aira aingi ari muthe waririe ora ndramera hurwo muno no guo wikite Danieli riria wathi kurugama mbere ya Ngai ukirira gari araika aria marahura ndarama maita maigana toko ni rwimbo rurahurwo Ngai arotuiguira tha amen na njaga citu itikanonekane ati mundu wagiririo ni kuona njaga yako ti ucio murigainie niwe wagiririo ni kuona njaga yako iyo ni message nene muno wamiona ukahumbira tiga kureka kuhumbirwo njaga yaku ni mundu ucio ungi tondu horo uria wi wama ciugo cia muthenya wao mwe ati mutumia eragirwo maundu manene mundu rumie nui urerwo maundu manene mundu wenjaga ndambia kureka thurore ga thiini imagine ukirwo maundu manene mundu to ikinya utari kinya na gathurore ga thiini namba ya mutungatiri chama kana namba ya bishop shama ni 0723 24 11 20 Ngai to murathime muno inyuĩ muhuragira muthuri uyu thimu ni undu wa ciurire mukomo kimuria kana ni undu wa kwenda kumenya maundu maria mwendaga kumenya mwamuria na Ngai akurathime muno ni undu wothe ni murathiite ndinahota gugutwara na no wega tondu ni kurenda marakorwo marigirirwo ni maundu ta macio ma uthoni na Ngai akurathime ni undu uguo oyaga ihinda riaku ria gucokeria andu ciuria mundu uria kiuria giki ukamucokeria na muthie na mbere na kuhurira mutungatiri thimu namba ya mutungatiri ni gucokera ni 0723241120
namba ya mitambo yandikio Kiigaga ni 0723 023 684 na Ngai witũ mũrathime. Asante. Amen.